Paul Magara, mwanake wa ũkũrũ wa mĩaka 29, nĩwe wĩyumbũrĩte atĩ anyitaga atumia kĩa hinya, akamathecanga na kahiũ, akamoraga na agakua nguo ciao cia thĩinĩ agekĩrage na iria ingĩ akehuraga nacio thithino. Thutha wake kũnyitwo mũthenya wa Wakana, ũmũthĩ nĩ atwarĩte maabitha a ũthuthuria harĩa hothe anatabanĩria ngero ici. Rungu rwa ũgitĩri mũnene, Magara ahungura imamo itiganĩte, aikari makĩoneka kwambũrũrũka na marakara, makĩũragia maabitha acio mamatigĩre Magara moko-inĩ mao. Imamo-inĩ ici, maabitha aya DCI mekuonekaga makĩmũhũngahũnga kwa ihinda rĩa makĩria ma ndagĩka 20. We have had an opportunity as part of the evidence correction of revisiting the suspected scenes of crime. Kwĩyumbũra gwake kũrurumũrĩte mũrarako ironda-inĩ cia arĩa othe mahutĩtio nĩ ciĩko ta icio Magara arakuruhanio nacio. We have successfully collected a number of evidence that we are still piecing together in order to charge them before court. Na maithori maingĩ, aikari maugĩte ruo rwa gũkuithia endwa ciĩko-inĩ cia ũhoku wa ũgitĩri mwena ũyũ rũtingĩtarĩrio. Mwana witũ akuire gĩkuũ tarĩ nyamũ, gũthĩnjwo ta ngũkũ. Ũndũ ũcio no tũhoe thirikari ĩtũteithĩrĩrie. Mwana wakwa nĩ oragirwo ũtukũ wa thaa 7 cia ũtukũ. Na arĩkia kũragwo, thigari nĩ cietirwo na igĩũka ikĩmuoya na ũhoro ũgĩthira, na ndirĩ ndĩraigua ũndũ ũngĩ kuma hĩndĩ ĩyo mweri ũcio 6. Ica-inĩ ikuhĩ, matũra ma Ruiru makoretwo magũmĩirwo nĩ ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri na kũnyitwo kwa Magara nĩ ihomoka inene kũrĩ aikari hamwe na maabitha a ũgitĩri arĩa makoretwo magĩcarania nake kwa ihinda rĩa mĩaka 2. Gũkũ wikaraga o wiki kana o mweri ũkaigua mũtumia nĩ ũragwo, o wiki kana o mweri ũkaigua mũtumia nĩ ũragwo. Ũndũ ũcio nĩ ũndũ wĩ magigi na ũndũ tu ona ũkomete ũguo ũhũraga mbica ĩyo ũkona mbica ĩyo ti njega mũno. Kuo nĩ gũthũku kuma hĩndĩ ĩyo andũ no kũragwo maroragwo. We are still following into that to see whether these persons we have in custody, these individuals, whether they are related to the latest incident that we suspected that they might be involved. Nyũmba-inĩ ya Magara nĩ kũrahithũkirio ikũnia rĩa nguo cia thĩinĩ cia atumia iria araugire atunyaga atumia arĩa agera ngero. We have exhausted the scenes that we wanted to revisit. Maabitha a ũthuthuria mahetwo thikũ 14 makorwo marĩkia ũthuthuria wao nĩguo Paul Magara Morara ahingũrĩrwo thitango. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Winnie Kimani.